na tukoretwo guku Murang'A thiku ithatu tugithomithio uria twagiriire kuhandu ciana riria ciema thina-ini na githomo kiu ni kindeithitie muno tondu ni ngoretwo thiini wa area ya kurescue ciana ciema thina-ini iteaneirio ingi nginya ciguraritio ona ingi nginya cirutitwo muoyo na ni githomo giatuteithia muno na makiria muno uhoro wa gukorwo tugithama ciana riu cikorwo tondu ciana ici ireragirwo cikoretwo ikirererwo micii-ini ni ikoragwo ti micii-ini ya andu micii iria riu ikoragwo igitwo children's home ni ikoretwo ikigerera mathina maingi muno ciana icio irendwo atiriri cikurage ta citu ciuke micii-ini tucionie wendo itige kuona ta citengetwo tondu kaingi ciana ta icio ciagimara ciamenya ciari na andu ao itimendaga tondu nicionaga ta ciatiganeirio riria ciabataraga andu acio uguo githomo kiu tuhetwo ni department ya ciana ni gituteithĩtie muno na kiandeithia muno ndi mwandiki wa mohoro na wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa mathomo maya tuthomithĩtio ithuĩ tutindaga na gũkũ matũra-inĩ kaũndũ gekĩka na ithuĩ twĩtagwo na mũno maũndũ megiĩ ciana hau kabere tũtiramenyaga ũrĩa tũbatie kwanĩrĩra kana kwanĩrĩra maũndũ megiĩ ciana no rĩu twĩna ũgĩ kũmemerekia maũndũ megiĩ ihoto cia ciana no rĩu twĩna ũgĩ oho ithuothe tũrĩ aciari na maũndũ mamwe tuthomete ni maũndũ ukona hihi ona maria mundu arekaga gwake mucii nduramenyaga kana ni urona kihoto kia mwana koguo ni twathoma maũndũ maria tuguthomithia muingi na maũndũ megututeithia ona ithuĩ muturire wa oro muthenya githomo kiria tukoretwo tukiamukira ta Andiki ya mohoro ni githomo kiega gia gututeithiriria hari maũndũ maria tucemanagia namo hindi ya turaruta mawira maitu hindi ya turarehe mohoro ma matura-ini hindi ya mundu aramemerekia ceceni-ini citiganite tondu kuri maũndũ maingi makoragwo makihanika matura-ini ugakora ciana ni ciranyarirwo ingi cigakorwo cigitigana na aciari ao na andu ao na koguo githomo giki ni giguteithiriria nigetha hindi ya tugukorwo tukiruta wira witu tukahota gukorwo tukimulika maundu maria marabatara kumulikwo ciana ici cigacokio micii-ini yao na nigetha miturire yao igakorwo igithie na mbere uria mangienda ndi mwandiki wa mohoro na wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa mathomo maya tuthomithĩtio ithuĩ tutindaga na gũkũ matũra-inĩ kaũndũ gekĩka na ithuĩ twĩtagwo na mũno maũndũ megiĩ ciana hau kabere tũtiramenyaga ũrĩa tũbatie kwanĩrĩra kana kwanĩrĩra maũndũ megiĩ ciana no rĩu twĩna ũgĩ kũmemerekia maũndũ megiĩ ihoto cia ciana no rĩu twĩna ũgĩ oho ithuothe tũrĩ aciari na maũndũ mamwe tuthomete ni maũndũ ukona hihi ona maria mundu arekaga gwake mucii nduramenyaga kana ni urona kihoto kia mwana koguo ni twathoma maũndũ maria tuguthomithia muingi na maũndũ megututeithia ona ithuĩ muturire wa oro muthenya na tukoretwo guku Murang'A thiku ithatu tugithomithio uria twagiriire kuhandu ciana riria ciema thina-ini na githomo kiu ni kindeithitie muno tondu ni ngoretwo thiini wa area ya kurescue ciana ciema thina-ini iteaneirio ingi nginya ciguraritio ona ingi nginya cirutitwo muoyo na ni githomo giatuteithia muno na makiria muno uhoro wa gukorwo tugithama ciana riu cikorwo tondu ciana ici ireragirwo cikoretwo ikirererwo micii-ini ni ikoragwo ti micii-ini ya andu micii iria riu ikoragwo igitwo children's home ni ikoretwo ikigerera mathina maingi muno ciana icio irendwo atiriri cikurage ta citu ciuke micii-ini tucionie wendo itige kuona ta citengetwo tondu kaingi ciana ta icio ciagimara ciamenya ciari na andu ao itimendaga tondu nicionaga ta ciatiganeirio riria ciabataraga andu acio uguo githomo kiu tuhetwo ni department ya ciana ni gituteithĩtie muno na kiandeithia muno kama inji tunaendeleza sana ile tunaita foster care na foster care ni ule mpango ambapo upo penye tunapea wazazi watoto ambao hawako na uhusiano wote na hawa watoto. Kama inji kwa mpangilio wa foster care tumepata
kuchukua watoto 4,021 kutoka kwenye taasisi za makazi na tumewapeleka kwenye community ama ile tunasema kwenye jamii, na tumewaweka katika familia mbalimbali kote nchini. Kuna sheria ambayo ilipitizwa mwaka wa 2022. Hii sheria ambayo ni sheria ya watoto, Children's Act, ukiangalia kwenye section 12 ya hii sheria inasema tutakuwa na ile fund ambayo inaitwa Child Welfare Fund. Hii Child Welfare Fund ni ile ambayo itasaidia ukiangalia kwenye hiyo section 12 ya act, itasaidia sana kwa mambo ya familia mbadala, kuangalia the various care options ambapo hawa watoto watapelekwa. Kupitia Wizara ya Fedha kuna majadiliano ambayo yameendelea sana, na wakati wote hii fund itakuwa realized so that itaanza kufanya kazi yake. Sehemu ambayo imebakia ni sehemu ndogo sana ya kuhakikisha ya kuwa hii fund imeanza kutumika. Nitonyitanagira na thirikari muno gutetera na kana guteithiriria ihoto cia ciana, na nituranyitanira na programu ingi iria igutumite umuthi tukorwo guku etagwo Legacy for Children Kenya, tupanditwo ni andu metagwo Regatam, iria ithiini wa Meru, Murang'A na Kiambu. Na ta kanitha nituyukitie muno uhoro wa kurera ciana micii-ini, uhoro wa family, na makiria nitura embrace ginya uhoro wa kurera mwana ginya utari waku, na niguo tureta foster care. Na nituraika kindu sensitization within our using our structures and also within the community through the girl. Na nitunyitanite na ofisi ya ciana ya county, nituhotete ku identify, tukahota kuthie family assessment ya ciari acio kuona kana ni makinyaniirie ikinya ikiro, na nituhotete ginya amwe kumateithiriria kuoya document iria mabatarite, tukirumirira mutaratara uria urutitwo ni thirikari kana guidelines iria ciheanitwo ni thirikari. Tukiwa tumekusanya pamoja wanahabari kutoka gatuzi la Meru, Murang'A na Kiambu, tukiwaleta pamoja kuwajulisha mambo ya kulinda watoto na kuwaokoa ama kuwanasua kutoka malezi ya nyumba za kulinda watoto hadi walelewe nyumbani na katika jamii. Na washa hili limekuwa la manufaa sana, sababu tumeweza kuwasensitize kuhusu the New Children Act Cap 141, na pia tukawaeleza manufaa ya kujulisha jamii na jamaa jinsi ya kulea watoto, na tukawaongelesha kuhusu madhara ya kulelea watoto katika nyumba za kulea watoto. Na tunaomba wanahabari wote wa kutoka Meru, Kiambu, Murang'A na hata wale wengine wa kutoka Kenya mzima wapate kuungana pamoja na sisi, waungane pamoja na idara za serikali, waungane pamoja na NCCS na Ministry yote ya Labor na Social Protection, kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kutunza na kulinda na kuwalea watoto wetu wakiwa katika familia na jamii. Kidogo pale nikiwa ninaguzia ili swala la child trafficking. Ni jambo ama ni kitu moja, ni mojawapo ya zile mambo ambayo watoto wanapitia, na ni changamoto ambayo sisi kama inji tunapigana nayo katika ile inaitwa volunteerism, ama kwa wale wanajitolea kulinda na kulea wale watoto wetu katika nyumba zile za kulea watoto. Na kama serikali, idara zote za kiserikali tumekusanyika na tumekuja pamoja na partners na all stakeholders, tupate kuangamiza ili janga la kuiba watoto na watoto kudhulumiwa na watoto kuingizwa katika child labor na mambo ya child trafficking. Kwa sasa hivi hatuna ile idadi kamili ya kusema wale watoto ambao wamepitia child trafficking, lakini tuko na Child Protection Information Management System ambayo ni
ambayo idara ya watoto imeleta pamoja ama imekusanya hiyo ujumbe wa kuhusu child trafficking na other categories ya watoto kupata haki zao kuvunjwa. Kwa hivyo hiyo tunaweza pata kwa mitandao ya Child Protection Information Management System, ambayo at a click of a button sisi wote tunaweza pata ile ujumbe pale. Not any flows. Tone, also very important. Set. This is here. I'm so enthusiastic about the issues of digital media. When these words are said, you know exactly what it means. But again, at some point, I'll be able to give us. I think most of them have been there. So let's just go through them, like maybe 3 or 4. And also these. Kikuja kesho tutafanya hiyo. Fairness. Discrimination. So who got? I'm a journalist. Trained journalist for 12 years. So this is my 13th year. All right. Almost naturally. Some of us, you've got 5 inches, okay, so you don't have to sweat over it. But as you work with the media, and I want to make the work of the journalists to be a bit easy and they are almost there. There's also the bit of, we equip with skills. Alright. So you can see there's obscenity. I had some people here today, agenda trainers, issues of gender in the code. There's violence. We need to know, especially our knowledge in care. Training this sensitization since yesterday. And there are many things that have been said to us. What is coming up? 2. One was found victim. Oh yeah. 5. Mimi niko na 4. Who said 6? It's a password, whatever. Githomo kiria tukoretwo tukiamukira ta Andiki a Mohoro ni githomo kiega gia gututeithiriria hari maundu maria tucemanagia namo hindi ya turaruta mawira maitu, hindi ya turarehe mohoro ma matura-ini, hindi ya mundu aramemerekia ceceni-ini citiganite, tondu kuri maundu maingi makoragwo makihanika matura-ini, ugakora ciana ni ciranyarirwo, ingi cigakorwo cigitigana na aciari ao na andu ao, na koguo githomo giki ni giguteithiriria nigetha hindi ya tugukorwo tukiruta wira witu tukahota gukorwo tukimulika maundu maria marabatara kumulikwo ciana ici cigacokio micii-ini yao na nigetha miturire yao igakorwo igithii na mbere uria mangienda.